Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa manjĩtaga Ngaruiya Junior, Ngaruiya Junior the king of Kĩgoco, na Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na to gũkorwo e mũini thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ, Ngaruiya nĩ mũtongoria kũndũ gwĩtagwo Subukia kũrĩa gwitũ. Kũrĩa ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia 2027 na nĩ ngũcokeria ma fans makwa ngatho mũno na njokerie aikari a gwitũ Thubukia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama naniĩ. Igũrũ rĩa thũ nyingĩ na mbara nyingĩ, aikari a gwitũ Thubukia nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwana wanyu gũciarwo na kũrererwo kũndũ gwĩtagwo Subukia, gatũra getagwo Arash. Asanti sana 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 nĩ tondũ wa kũrũgama na mwana wanyu na kũnyitĩrĩra mwana wanyu. Ndĩ haha nĩ tondũ wa kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ na na nyũmba itũ na bũrũri witũ nĩ tondũ wa issue ĩrĩa ĩrathiĩ nakuo ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo maguta. Kũrĩ ndeto nyingĩ mũno irahũrwo nĩ andũ a opposition gũtigĩrĩra nĩ mathũkĩria mũndũ wĩtagwo William Ruto rĩtwa, gũtiga bũrũri ũyũ, nĩ mageria ũrĩa wothe megwĩka nĩgetha wakane. Tũngĩcina bũrũri ũyũ witũ, onawe ndũrĩ handũ ha gũikara bũrũri ũyũ ũngĩhĩa. Na tũngĩka maandamano maya mothe tũreka, tũtigĩrĩre kũndũ guothe nĩ gwakio mĩaki, indo ciene nĩ ciahĩa, gũtirĩ handũ onawe ũngĩona ha gũikara. Kĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũnyitana na gwetha kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ, gwetha nĩ atĩa tũngĩka. Na ũrĩa tũngĩka rĩ, nĩ gũkorwo twĩ hamwe na gũkorwo twĩ twĩna ũrũmwe witũ ithuĩ ta andũ aitũ a Mount Kenya, atũ a Mount Kenya na bũrũri wothe wĩ mũgima. Now the opposition nĩ marete tũnua tũingĩ twa atĩ maguta nĩ William ũgũithĩtie, atĩ William no arathũkia, na mũndũ ũgwĩtwo our president William Ruto tiwe mwene cost ĩno ya maguta. Cost ĩno ya maguta yumĩte nĩ tondũ wa mbara ĩno ĩkuo ya mabũrũri. Nĩkĩo gĩtũmĩte ũkore maguta makĩhamba, na to gũkũ gwitũ maguta mahambĩte, maguta mahambĩte thĩ ng'ima to gũkũ. But nĩ gũkorwo ithuĩ twĩ gũkũ na rĩngĩ we rĩngĩ ndũkĩũĩ maũndũ macio, nĩkĩo kĩratũma ũnegene ũkiuga nĩ William kũringana na ũrĩa opposition ĩrauga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Ruto. No, it is not William Ruto. William Ruto tiwe ũhambĩtie maguta, William Ruto tiwe wongereire maguta, aca, aca. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kĩrĩa ndĩmwendeire tondũ ndambaga kũhiũha kũ react. Kĩrĩa niĩ njũĩ thaa ici mũndũ wĩtagwo Dr. William Ruto our president, a good president twĩ nake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ tũtanathiĩ mũno mũthuri ũcio nĩ ũkuona maguta macio amagũithia. Tũtanathiĩ mũno nĩ ũkuona maguta magwa. Tũtanathiĩ mũno nĩ ũkuona maguta bei yamo nĩ yacoka thĩ. So kiugo gĩakwa nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, horerai, hatirĩ bata wa gwakia mĩaki, hatirĩ bata wa maandamano, hatirĩ bata wa gũkorwo atĩ nĩ twacina bũrũri witũ. Yes, maguta me igũrũ, I agree, no kĩhonia ti kĩu gĩa gwakia mĩaki, kĩhonia ti kĩu gĩa kũandamana, aca, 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 aca. Kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto, meciria marĩa aratwĩciria nĩ meciria mega na meciria ma thayũ na meciria mega kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. So Kenyans, nawaomba kwa heshima, naomba tutulie, naomba kwa heshima tutulie, kwa maana huyu rais wetu William Samoei Ruto ena mũbango mwega igũrũ ritũ na tũtathiĩte mũno ndoka kũmũmĩrĩria kũmwĩra atĩ maguta nĩ mekũgwa na maguta nĩ megũikũrũka thĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ maguta, nĩ ndĩrakaya, mwananchi wa kawaida nĩ arakaya, mũmbunge nĩ arakaya, senator, governor, even andũ a kĩganda gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ maguta, andũ a matatũ gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. So kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ gũikara thĩ na tũcokanĩrĩre na twĩcirie, no ti gwakia mĩaki na ti gũcina bũrũri, bũrũri ũyũ witũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira. Ndamũhoya, ndamũhoya Kenyans, ndamũhoya andũ aitũ, andũ aitũ, marakara maya mekuo, ũrũrũ ũyũ wĩkuo, ũnyihanyihiei, bũrũri ũyũ nĩ witũ. And I want to promise you atĩ maguta nĩ megũikũrũka thĩ na maguta nĩ ũkuona we maikũrũka. Koguo rĩ, tulia baba, tulia, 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 tulia.